Tukwamukire na ngonyite ugeni thiini wa metha itu ya Mohoro ya Gikuyu TV gwaruke na thimo ya Mugikuyu yugaga giathi kia ngoha ni gutu gitu nawe ni ha metha-ini itu ya Mohoro ya Gikuyu TV muthenya uyu ari ni muthi wa Jumamothi njega na no twathina beko tugikunguia maundu megie gukuona kuriuka wa muhonokia ti Jesu Kristo. Ndiramenya we haria urakunguira ukiri, ndiramenya kuria uri ugiikarite, ndirabe ukorwo kinyita thiini wa metha itu ya Mohoro Hwa-Ini wa muthi gikwamukira na njira ya mwanya nije tao KAMAU WANJIRU na niĩ ngetwo WANJIRU wa MWAURA ni tariki 20 mweri wa kana mwaka naguo wa 2019 tukakihoka ati ni watithia thayo amana maratukuharirie Hwa-Ini wa umuthi ni ati murio wa president wa keri wa bũrũri uyu niwe Jonathan Moi ni arikitie kuhuruka. Na thirikari ya kaunti ya Nyeri ni heanite mukana wa cienderio ciothe cia irio thiini wa kaunti yo kumana na gutumuka kwa murimu wa kolera. Na Kristo korio makoro makigayana kiria mari na kio na aria matari. Mathako-ini ni ati muhanyuki njorua bũrũri-ini wa mitakana wa ihenya ria mita 1,500 Asbel Kiprop ni akorirwo kiringo iguthani kiama kia mahenya thiini wa thini kio IAAF. Oho turiona riboti itu ya mwanya igi ugima mwega wa mwiri kuria tugukorwo tukirora ciigi murimu wa kolera ugo itikira gukorwo ukinyitana hamwe na ithe thiini wa gikundi gitu kia Mohoro mutauri na njira ya CIIKO etagwo LABAN KAMUNYA. Tukwamukire thiini wa metha itu ya Mohoro Hwa-Ini wa muthiriri ni ikereka ria mbere ria mutaburuko wa murutikebreria ni ati Jonathan Moi na uria niwe urari irigithathi ria mutongoria wa keri wa bũrũri niwe Daniel Toroitich Arap Moi ni akuire muthenya wa umuthi. Kuringana na mwaria wa family ya Moi niwe Lijiro Jonathan akuire akiamukira urigiti thiini wa thibitari umwe mwena wa Naikuru kuria kurerikana ati akwite thutha wa gukorwo ari na ndwari ya kansa. Uhoro uyu makiria na WANJIRU wangata niki hakuri family na arata auria wari mutongoria wa bũrũri wa keri niwe Daniel Arap Moi thutha wa mwana wao Jonathan Moi kuhuruka. Jonathan niwe urari irigithathi ria Moi mari na mutumia wake mutigaire Lena na kuringana na mwaria wa family ino Linjiru augete mutigaire ahurukite kumana na kuhinyiririo ni murimu wa kansa ari thibitari-ini umwe kaunti-ini ya Naikuru. Akiaria muru wa nyina na mutigaire niwe Gideon Moi seneta wa Baringo ni ugete Jonathan egutura aririkanitwo makiria ni undu wa wendo wake munene guoka ni muthako wa ngari mambura-ini maya ma Easter. Ni ongereire na kuria a Kenya othe mamanyitirire na mahoya mari ta family na oho mamahe kanya ga gucakaya mari ta family tu. Ari mwaka wa 2002 Jonathan Moi ni ahuranagira giturwa kia mũmbunge wa Eldamaravine na kuria atahotire no thutha ucio akiambia gwikirira biacara ciake cia urimi waki wa manyumba ma kwendia na insurance. Mutigaire Jonathan ahuruka ari na ukuru wa miaka 66 na kuria aroikaine makiria guoka ni mathako ma Safari Rally. Atongoria matiganite ni matumite ndumiriri cia macakaya matongoretio ni mutongoria wa bũrũri niwe Uhuru Kenyatta. Ngiribotera Gikuyu TV riakwa ni WANJIRU wangata. Tugitigana na uhoro ucio ni atiriri etikia age Kristiano thi ngima marathi na mbere gukungwira Pasaka na niguikitio ritana makorwo makiheana kiria mari na kio kuri family iria itehotete iri ta njira ya kuonania wendo ihinda-ini riri. Ndumiriri no itunganite ni mutumia wa gavana wa kaunti ya Murang'a niwe Jane Wairia ajumbe ya kaunti no ndumwe na gwataniro ya ini ruguru atamko sako ruguru wake muikarigiti wa niwe John Demethiu indi ya ugai wa irio iria ni cia muigana wa ciringi milioni 1 hari micii ya ciana iria ni ciandigwa thiini wa kaunti ya Murang'a. Tunyitanite na andu othe a Murang'a especially the county assembly na aini a Murang'a nigetha tuthiururuke sub county ciothe cia Murang'a na tuthie micii iria ina ciana iria citiganeirio nigetha tumonie wendo na tumaririkanie gikuo kia Jesu. Turathie tugithiururukaga micii iria ina ciana iria itehotete kana less fortunate tuthie tukimaheaga gia kuria indo cia milioni 1
iria tukugayania mĩciĩ ĩyo yothe. Kuma kaunti ya Murang'a tuthie kaunti irigainie ni kaunti ya Nyeri ni ati riri murimu wa kolera uthiite na mbere ukorwo ugitamba na gucokeria ikuũ cia andu araratu guku bũrũri-inĩ. Thirikari ya kaunti ya Nyeri ni irutite watho wa gukorwo igithũrima weru cienderio ciothe cia irio thiini wa kaunti no. Akiaria minista wa ugima wa mwiri thiini wa kaunti no ya Nyeri Nwereto KAMAU na ugite ati thirikari ni gukorwo ikiregana na uhoro wegie kwenderio kwa irio kundu kuria gutetekiritio kuona ati undu uyu ni ukoragwo ugicungiriria andu aria marakorwo makienda irio ici gukorwo makihuthira mai mari na giko na undu uria utheremagia murimu uyu wa kolera muno makiria. Kaunti no ithaganitie ndumiriri no riri andu 1,350 manatuika ni mahuritio ni murimu uyu wa kolera kwa ihinda riria ukoretwo ugitamba muno thiini wa kaunti itiganite ari ni kaunti ya Nairobi, kaunti ya Garissa, Machakos odumwe na kaunti ya Kajiado. Igeria ria arumiriri a gavana wa West Pokot John Lonyangapuo ria kurugamia uruguria wa gikundi kia Mulmulwas na kiria kirakuruhanio na Dennis Ruto uria ni mungethaniri munene wa utongoria wa Lonyangapuo ni gikorwo gigicungiriria kana igeria riri ni gikorwo rigicungiriria andu aigana na gukorwo makigurara. Dennis Ruto na uria ukoretwo aking'ethana na utongoria wa Lonyangapuo hari maundu ma uthii wa na mbere thiini wa kaunti no arugurite ikundi gikiarita njira ya ukorwo akiambika mihang'o ya ureti wa mwaka wa 2022 thiini wa kaunti no ya West Pokot. Wanjiru wa Gatanura tutaburukirishi na njira ndaya. Kijana fumbi amenona round, huwezi jua tumbo ni wapi, mkongo ni wapi. Mulmulwas. Thutha wa gavana wa Pokot ya ithũĩro niwe John Lonyangapuo gwita Dennis Ruto na uria na ritwa ringi oikaine ta Mulmulwas, kijana fupi amenona round, huwezi jua tumbo wapi, mgongo wapi. Riu thogodhogo ni yumiririe hindi ya uruguria wa kiama kia Mulmulwas na andu amwe magurario. Uruguria uyu ugutabanagĩrio tauni-ini ya Kapenguria kaunti-ini ya West Pokot na kuria arumiriri a gavana Lonyangapuo mageririe kurugamia na githagathago kiyumiria. Arumiriri a Mulmulwas ni metharire na kuria arumiriri a Lonyangapuo moire indo ciao na kumacungiriria guthamira mwena wa Jakaranda hakuhi na borithi ya makutano kuria Mulmulwas athire kwariria arumiriri ake. Na anatetea ufisadi leo. Aliyetuma watu na mawe, basi yeye ndiye baba wa ufisadi. Kwa sababu sisi tukikataa ufisadi. Aya eri makoretwo na ngucanio guku Mulmulwas agiukirira Lonyangapuo ni kiria augite ni akoretwo akihuthira wabici uru o ndumwe na kwĩingĩrania na ungumania. Ngatho cia mwanya muno Wanjiru wa Gatani undu wa gukorwo ugitumenyithia maingi megie riboti iyo. Kwa ihinda riri mwiroreri tukwamba guikiria oro hanini no tugakuria ati uthie na mbere na kwaraniria hamwe na ithuĩ kwitikira gibugu mugwanja 2 1 8 gibugu 3 1 1. Nima gwiraga kwaraniria ni kwendana no kaingi tigutwecireke tuthondeke thiritu thiini wa metha itu ya mohoro hwa-ini wa muthenya njira gukorwo tukiaraniria ona ni kwiragwo kingoro gitihotanaga twaririe tukorwo tugitungania imwe cia ndũmĩrĩri ciaku no uthie thiini wa rurenda rwa Twitter ni TV_Gikuyu no thiini wa rurenda rwa Facebook ni Gikuyu Television tukorwo tuicokeria thiini wa ihinda ritari haraya.